kore Ere da toire te jira ene anyoni rie jira ya moyo Eni aheta kedo kega kegoro Ona kione kere ire nakayo Waero meya ne kedo kega Kore da funa kore Eni aheta kedo kega kegoro Ona kione kere ire nakayo Waero meya ne kedo kega Kore da funa kore Ere umwadani ne komenyete Oda godambia ne oda betien Getege mato oigwe ahoya Maria goya re ude vino Enya eta kedo kega kegoro Ena keonde kerea ire sakayo Kuero meya ne kedo kega Ure da funa kuipeda Erere akwe duma nyona goderi Magena moka nyona gomeago Ike tigera imakani askari Saitani onaga anatama Nini ahete kedo kega kegoro Ena kione kera ina zakayo Kuero mehia ne kedo kega Ure da funa kuipeda Edigo kohoya maike mwadhani One dahoya Oji karagie Na kinyago aku kahe odhubi Ena dure nawe tene na tene Eni aheta kedo kega kegoro Ona kione kere ine zakayo Kuero mehia ne kedo kega Ure da funa kuipeda Enigo kinyokia okaona Jerekeire o matuine Nane joe akinya Kauroke na mwatani Newega gai motogoria Wake jeso nemolate Rahoku mbonyotokia Tika otaka na nyote Iri akoigwa taide noga Nakelele Kewego Nemereria Rogedoimo Gagioyotia Ogedoime Newega ngai motokoria Wake jeso nemolate Rahoku mbonyotokia Tika otaka na nyote Moya kwa na iti moya kwa Yenge megewa nano Goliaga Okahora Nereke Newega Newega gai mosogoria Wake jeso nemogate Rohoku mbonyotokia Dika otaka na nyote Nyamojoru na merimo Nitike hota koega Shoneranga Ronalindi Newega gai mosogoria Nake jeso nemogate Rohoku mbonyotokia Dika otaka na nyote Tondo amo no chaina ngoro Koro ya ko Tuma tuma Goro ya kwe kaiwa Tondo amo no chaina ya ko Koro ya ko Tuma tuma Goro ya kwe kaiwa Tondo amo
Yesu Otare Morugoria Lemogo Evano Amari Kanya Goro Yakwa Goro Yakwa Goro Yakwa Kaiwa Kaiwa Etano Amo Goro Lewa Onge Katea Mondo Petane Tono Aku Wega Wakia Kwirana Kerio Kawendo Goro Lewa Onge Katea Mondo Petane Tono Wega Wakia Kwirana Kerio Kawendo Wakia Leona Goro Yakwa Goro Yakwa Goro Yakwa Kaiwa Kaiwa Etano Amo Nokia Goro Yakwa Goro Yakwa Goro Yakwa Kaiwa Kaiwa Kaniva Prohiza Iga Inana Kaniva Prohiza Iga Inana God is on it on never Oh Iga Inana God is on it on never Oh Iga Inana Eta Genyeka Oh hallelujah Wow Ihiga riu ritangienyenyeka niho tukurugama tutikugwa tutiguthinekana twarugama ihiga-ini. Bwana asifiwe. Turaigua ta mauritu maingihite muno ringi Januari, kuma Januari nginya mweri wa kanana nduri urona undu mwega. Trust in this process. Eterera Ngai, ndariganĩirwo niwe. Shock absorbers iria arakuhe, you're going to go to the next level. Tumuthathaia na nitumwira ni wega tondu niagirire mahinda mari mothe.
Ngai munene na gutire Ngai ungi take. Wetware tu mbere ya Ngai umucokerie ngatho. Matiurite mothe mweri wa kenda. He's doing a new thing. Niegwika maundu meru watwikira tu wa kumwathikira kugerera makinya-ini make na kumuigua. Nitwende Ngai uyu ucinirwo umuthi. He's our Alpha and our Omega. Thank you, God. Akenda bururi witu toho ni Ngai munene. He has preserved us as nation Kenya. Oh, hallelujah. Thank you for divine exemption today. And even as tomorrow the Supreme Court rules, there is going to be peace. Etekia Ngai uyu. Mwathani ucio ni akwendete gutira makania maundu maria uragerera mamwe ni maritu mamwe ni mena nduma nduramenya kugerera ku magicira uturaga uciraga na matithiraga ma migunda no Ngai ucio etagwo Alpha na Omega niwe kiambiriria na kirikiriro niwe kiambiriria kia maundu maku nginya riria kuririkiria niwe riria waciarirwo na nowe uwi riria ugakua tondu no akurehire thi ino na nowe wakuruta kuo ni tondu ni Ngai na aturage giti-ini gietha tondu ni atwendete muthenya wa umuthi watokona maundu urukire na muthenya wa kanitha kaigwa ni urituheirwo ngoro kaigwa nduri na thayo kaigwa nduri na mwihoko you have given up kaigwa ringi maundu ni marituhire muno maybe ni ciana ciaku maybe ni muturire waku maybe ni family maybe ni mabiashara maku kana maundu maria ungikorwo winamo na ni ukwenda kuona Mwathani muthenya wa umuthi kwi maundu urahoya ukwenda tunyitanire na hamwe nawe mahoya-ini no ngegurie woe guoko gwaku na iguru haria ungikorwo ri nigetha tuhoe twi hamwe we wind up together koyo ndukwenda tuhoe twi hamwe just lift up your hand no woe guoko gwaku na iguru kaundu ungiigua kwenda tuhoe nake Ngai ucio wi hinya ni egukuringira kiama giake awa muthingu thiini wa Jesu Kristo ndanengera na acio othe moete moko mao na iguru ni tondu moete maroretie kuri we Ngai mena witikio
atĩ nĩ maragerera maũndũ mangĩkũbatara moe Mwathani. Angĩ nĩ marakũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa menamo, angĩ matiraigua wega mĩĩrĩ yao. Ngai we Mwathani mahe hinya, we Mwathani mahe thayũ, Mwathani mahe ũhoti. Ngai na ũhoni ũrĩa mũnene, ũhoni ũrĩa umanaga na kũrĩ we, maririkana na kũmeka wega. Kũrĩ maragwĩta nĩ ũndũ wa biacara ciao, Mwathani ĩtĩkĩra kũingĩra biacara-inĩ icio nĩgetha matikae kũhinga no cie gũtherema na mae kũgĩa na hinya waku Mwathani. Kũrĩ maragwĩta nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao, Ngai ĩtĩkĩra kũririkana bamĩrĩ icio Mwathani, wĩtĩkĩra kũringa kĩama thĩinĩ wa bamĩrĩ icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩ maragwĩta Mwathani motungata ma kĩmbeca na maũndũ mangĩ, Mwathani mwĩtĩkĩra kũmatungatĩra na kũmaringĩra kĩama. Kũrĩ marabatara ciama ciaku nĩ ũndũ wa ciana ciao, Mwathani ĩtĩkĩra kuonekana he ciana ciao Mwathani, ĩtĩkĩra kũringa ciama ciaku Jesũ igũrũ rĩa ciĩgiĩ ciana icio Mwathani. Arĩa maretie ciana ciao cione mawĩra, ĩtĩkĩra kũhingũra mawĩra Jesũ. Arĩa metĩkĩrĩte ciana ciao cione athuri ona atumia, Mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana Jehova. Mũrigo ũrĩa andũ aya mangĩkorwo mũndũ akuĩte rita rĩake na aragwĩta Mwathani ũmũringĩre kĩama gĩaku, ĩtĩkĩra Mwathani kũmaringĩra ciama ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtauga nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩtauga nĩ wega nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩtauga nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũcera thĩinĩ wa kanitha ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkuohithia maroho maũngĩ moru mokaga ma caitani ma kũgirĩrĩria andũ kũigua kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũcera thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani. Tũkũmohithia maroho ma caitani mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na tũkahoya Roho Mũtheru nĩ agũcera thĩinĩ wa nyũmba ĩno in the mighty name of Jesus. Na kiugo kĩrĩhunjio, nyĩmbo irĩ na maũndũ marĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani ũretĩkĩra gũcera thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Nĩ ngũria Rĩrinda atũtongorie na mahoya ma kanitha na ma bũrũri. Rekei tũhoe. Awa mwega na mũigua tha nĩ twenyihia mbere yaku mahinda maya. Twĩna ngatho nyingĩ mũno Mwathani tondũ nĩũtwĩkĩte wega, nĩũtũhete Mwathani mĩhũmũ ya muoyo, ũgatũhe hinya Mwathani ũgũkinya nyũmba-inĩ yaku, tũke Mwathani tũgũthaithe. Ngai mwega tũgũkumie, Ngai mwega na tũigue kũrĩ we. Rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani tũ nyũmba-inĩ yaku, twenda kwambararia kanitha waku na kũrĩ we Mwathani ũyũ waũgũrire na thakame yaku ya goro mũno Jesũ Kristo. Thengio Mwathani nĩũgũtwĩtĩkĩra tũtuĩke amwe a ũthamaki waku. Na Ngai mwega nĩtũkũhoya rĩrĩa tũgũtungata Mwathani thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na kũrĩa guothe tũgĩkoragwo Mwathani, ithuĩ twĩna rũũri rwaku Ngai, reke tũtuĩke Mwathani ũrĩa watwathire, tũtuĩke cumbĩ wa thĩ ona ũtheri wa thĩ. Reke Mwathani mĩtũrĩre itũ Mwathani ĩkorwo na maciaro marĩa megũgũkenia, nĩgetha Mwathani amatũcũthagĩrĩria Mwathani makonaga wega waku thĩinĩ witũ, makonaga ũtugi waku Ngai, na makenda kwĩrirĩria gũkũmenya Mwathani na gũkuhĩrĩria na gũikaraga hamwe nawe. Ririkania atongoria itũ othe Mwathani a kanitha ũyũ Mwathani, na thĩinĩ wa diocese, na thĩinĩ wa province ya Kenya ona thĩ yothe, ona ciũngano iria ingĩ Mwathani ciũnganaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Wega waku wa igũrũ, kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩmakinyagĩra, nĩgetha arĩa megũtungata andũ arĩa angĩ Mwathani na andũ arĩa mahete Ngai makorwo maiganĩtwo nĩ wega waku Mwathani, mahote gũtungata Mwathani gĩre mekũnene Ngai. Twamahoera irathimo ciaku Mwathani na thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao. Ngai mwega meke wega hingo ciothe Mwathani. Na rĩu na ihinda rĩrĩ Mwathani tũkwenda na bũrũri witũ wa Kenya na kũrĩ we Mwathani, tũkwenda kũririkana maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. Tũrĩ na cira twetereirwo ũtuo rũciũ Ngai, tũkoretwo tũkĩigua Mwathani thikũ icio cigana ihĩtũkĩte. Na Ngai mwega no tũkagĩa na guoya rĩmwe na tũkarigwo gũikara atĩa, no guoko-inĩ gwaku Mwathani no tũkwenda gũkorwo tũrĩ Ngai. Tũhoya thayũ waku Mwathani, tũhoya Ngai ũkinyanĩrie maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Ndũkareke ũrĩa mũũru wĩhande Mwathani, ndũkareke Mwathani kũhĩtane, ndũkareke Mwathani kũhĩngĩcane. Baba mwega tũgitĩre na ũtũmenyerere, atĩ ona mũkuru ũyũ Mwathani nĩtũgũtuĩka gũtuĩkania na tumĩre Mwathani tũkĩgocaga rĩĩtwa rĩaku. Nĩtũkũhoete mahoya maingĩ mũno Mwathani, na nĩtũĩ nĩũmaiguĩte Mwathani, na ũndũ wa tha ciaku nĩgũtuĩka wa gũtũhingĩria na ũtũheaga njĩra yagĩrĩire. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa atongoria itũ Mwathani, arĩa amwe marathurirwo ica ikuhĩ Ngai, na Mwathani arĩa hihi megũka thutha ũyũ. Ngai mwega we nĩ ũmoĩ othe Ngai, twamahoera Ngai mwega ũmateithie na ũmahe ũũgĩ waku,
no makiria muno gugwitigira na gukwinyihiria nigetha ria megutongoria bururi uyu Ngai matongoragie mwathani matongoretio niwe mwathani na mena wihokeku no kinyaniru Ngai turathime maundu maitu mothe mwathani tutiganiria hariwe tondu twe ni utwendete thini wa itura Jesu Kristo tuhoya tucokia ngatho amen. Igana rimwe karatathi namba igana rimwe tuigue maathani na njira iria nguhi. Karatathi namba igana rimwe. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Reke ithuĩ tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce mwathani. Karatathi kau ka namba igana rĩmwe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru, ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, ũrogocagwo thĩ yothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Tũrũgamĩte oro ũguo thĩinĩ wa bulletin citũ nĩ tũkũheana ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kĩrĩkanĩro kana na gĩthũngũ Bible Sunday. Tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe tũhoe na ũmĩrĩru tuge mwathani mũrathime we watũmire maandĩko matheru maandĩkwo nĩguo twĩrutage namo na agĩtũteithia kũmaiguaga, kũmathomaga, tũkĩmarũmagĩrĩra, kwĩruta namo na kũmaiga ngoro-inĩ citũ nĩguo tũkirĩrĩrie na kũgwatanĩrwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, tũtuĩke a kwĩgwatĩra na kũnyita kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtũũraga na ũthamaka hamwe nawe thĩinĩ wa rũmwe rwa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu na tene na tene. Tũikare thĩ tuge tũgĩthomerwo waraka. Waraka ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Akorintho wa mbere 10 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ. Akorintho wa mbere 10 mũhari ũcio wa mbere nginya mũhari wa gatatũ. Nĩngũthoma. Amũrĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndikwenda mwage kumenya ati maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa na magĩtuĩkania othe maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa, othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu, na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho. Rĩrĩ nĩrĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame ithuothe nĩgetha tũigue ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango ũcio wa 13 tũkĩambĩrĩria gũthoma hau 1 tũkinyie hau 9. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango ũcio 13 tũkĩambĩrĩria gũthoma hau 1 tũkinyie 9. Rĩu-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ harĩ andũ amwe ho mamwĩrire ũhoro wa Galili arĩa Pilato atukanĩtie thakame yao na ĩrĩa ya nyamũ ciao cia magongona. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, githĩ mũgwĩciria atĩ Agalili acio marĩ ehia gũkĩra Agalili othe, kuona atĩ nĩ manyamarĩtio ũguo? Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tiguo, no rĩrĩ mũngĩaga kwĩrira inyuothe mũkaninwo o tao. Kana andũ acio 18-rĩ, o arĩa magwĩrĩirwo nĩ nyũmba ĩrĩa ndaya na igũrũ kũu Siloamu ĩkĩmoraga, githĩ mũkĩũĩ atĩ nĩ mahĩtĩtie gũkĩra andũ othe arĩa matũire Jerusalemu? Ngũmwĩra atĩrĩ, tiguo, no rĩrĩ mũngĩaga kwĩrira inyuothe
mukaninwo o tao. Nake akiaria na ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na mũkũyũ wahandĩtwo mũgũnda wake wa mĩthabibũ, nake agĩũka gũcaria maciaro mũtĩ-inĩ ũcio akĩmaga. Agĩcoka akĩra mũheani wa mĩthabibũ atĩrĩ, rĩu nĩ mĩaka 3 njũkaga gũcaria maciaro mũkũyũ-inĩ ũyũ, o ngĩmagaga ũteme. Wĩkagĩra mũgũnda kiura nĩkĩ? Nake mũcehi agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, reka ũikare mwaka ũyũ onaguo, o kinya nduĩkĩre na ndĩwĩitĩrĩrie thumu, na thutha wa ũguo ũngĩciara nĩ wega, na ũngĩaga gũciara no ũtemwo. Ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ. Karatathi ka namba 103 tũrũgamĩte oro ũguo twĩturanĩre na akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio ikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna. Nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, rĩu nĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Gĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio rĩu na akagocwo, na ũrĩa wa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, kũriũka gwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Mweke ũyũ nĩngwenda kũhe atumia nĩgetha magoce Mwathani. Atumia nĩ ihinda rĩanyu nĩgetha mũgoce Mwathani. Twadĩkano tũrathimo
magĩũka ndagatũrekereria gotiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gotiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Thank you, rekei tumahũrĩre rũhĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio matangatho maitũ mahana ta ũũ. Mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha nĩ marathiĩ na mbere makĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũnyitagĩrĩra kanitha ũyũ na ũrĩa mũkaga kiumia, Mwathani athiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Ũmũthĩ nĩguo kiumia gĩa kũheana iheo cia ngatho kana gift Sunday, ihinda rĩu rĩakinyĩrĩra nĩ wega gwĩka ũguo. Gĩathĩ gĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa mũtangathĩirwo, Mwathani athiĩ na mbere akĩharagĩria ngoro citũ ihinda rĩu rĩakinya. Muoroto witũ thĩinĩ wa mweri ũyũ wa kenda nĩ winning soul for Christ, kana gũtũma ngoro cia andũ ciĩtĩkie Mwathani. Ũcio nĩguo muoroto ũrĩa tũgũthiĩ naguo na mbere thĩinĩ wa mweri ũyũ. Atumia no maramũririkania mahoya nĩ mwa gatatũ thaa 11, kwoguo nĩ wega kũnyitanĩra na arĩa angĩ. Department no magatwĩra atĩrĩrĩ, atumia nĩ magakorwo na thoko ya mweri wa Oktoba, athuri mweri wa Novemba na yuthi mweri wa December. Kwoguo ĩtĩkĩrai gũthiĩ mũkĩharagĩrĩria kũringana na mĩthenya ĩrĩa o mũndũ ahetwo. Andũ no marathiĩ na mbere makĩyandĩkithagia na reform nĩ ciambĩtie gũcokio, kwoguo nĩgetha ndũkahingĩrĩrio, ĩtĩkĩra kuoya fomu ya wĩyandĩkithie nĩgetha ũheo namba. Mũthenya wa kiumia andũ a mortgage nĩo magakorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa services ciothe, acoke tũkĩhunjĩrio nĩ Judy na tũhunjĩrio thĩinĩ wa service ya Gĩthweri na yuthi, nake Ann Gideon agĩtuhunjĩrie Gĩthũngũ na acoke atũhunjĩrie Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. Mwathani arotũrathima na athiĩ na mbere agĩtwĩka wega. Nĩ tũkuĩrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe witũ nĩ atigĩtwo nĩ mũciari wake wa kũrĩa gwĩtwo Kisiwa, etagwo Elizabeth mũthuri aretwo Eric, maikara harĩa Kisiwa Ngoigwa, nĩ matigĩtwo nĩ ithe wao, na kwoguo nĩ tũkũmũria na gĩtĩo twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno hĩndĩ ĩno maraomboleza gĩkuũ gĩa ithe wao. Athuri nĩ marahena mũcumarĩ wao kũrĩ treasurer wa athuri Wycliffe, na watumia nĩ maragĩtũmĩra ũrĩa matũmagĩra nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tũthiĩ na mbere tũkĩnyitagĩrĩra bamĩrĩ ĩyo, na nĩ tũĩ Mwathani nĩ agũthiĩ na mbere akĩmaheaga hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri mũgeni etagwo Major Reverend Solomon, niwe ũgũtũhunjĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha atwĩre ũrĩa Mwathani arenda tũigue, tondũ Ngai nĩ amũharĩrĩirie, nĩ ekwĩyuga wega we nĩwe ũ na kũrĩa akoragwo, na nĩgetha agĩtũhunjĩra hakĩagĩrĩire. Na nĩgetha twĩke ũguo tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũiga rĩu ndĩ wa Jesũ, tũkĩrehaga icunjĩ cia 10, tũkĩrehaga iheo citũ cia gift, nĩ tondũ ũrĩa Mwathani atwĩkĩire, tũgĩthiĩ na mbere kũharĩria ngoro citũ tuge kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ rĩu ndĩ wa Jesũ. Rende wa Jesu wageoma na kene wako kuna dire jiriri goraine
Kristo etekera kwa iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ciahota o icunjĩ cia 10 ciahota gũkorwo nĩ ngatho o ene mana o kithi ciamũkĩre Mwathani ikĩruta wĩra waku na waya maheana mongerere nyingĩ ũrathime bamĩrĩ ciao mĩikarĩre yao marangagĩre no magitagĩre makiumagara na magĩcoka na makĩria matheremie no mehererie memenyi na indo iria ingĩ cia itani ndakũrehereire na mĩtũrĩre ya andũ ona mĩĩrĩ yao mĩnyitĩrĩre Ngai no weherie nduma yothe gĩkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wao mone ũtheri waku na makĩria irathimo ciaku ikoragwo i hamwe nao rĩu na hingo ciothe kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kĩrĩ nao Mwathani rĩu na hingo ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Ngai Ngũrĩire Ngai mwene akĩndutĩra mwana wake ehonokete kũrĩ gĩkuũ nĩ ũndũ wa Jesũ muoyo witũ. Ũhoro mwega, rwĩmbo rwakwa, ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Nĩwe ũndũ ũngĩ njoya ũguo, ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Ngai ewa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo gũtirĩ ũndũ ũngĩ Mwathani tũĩ tiga gũkũgocaga hingo ciothe na angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩ Mwathani tũĩ ũkĩrĩte ũcio ũrwĩtĩkĩra kweheria thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha ithuĩ Mwathani tũhotage gũkũgoca hingo ciothe tũkĩigua kiugo gĩaku ĩtĩkĩra kũhũthĩra ngĩhunjia ndũmĩrĩri yaku Mwathani na nĩgetha Ngai wĩkĩre ũhoro mwega thĩinĩ wa ngoro citũ na wakristiano marathime o hamwe naniĩ na Mwathani maroho mothe moru ma shaitani marĩa mokaga makagiria kiugo gĩaku kĩingĩre thĩinĩ witũ na gĩtũteithie nĩndamagithia kĩene na hinya nake roho waku mũtheru aroka Ngai nĩgetha acere thĩinĩ witũ na meciria na ngoro citũ na makĩria kiugo gĩaku kĩgĩe na mĩri thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. Karahĩre. Bwana asifiwe. Nĩngwenda kũmũgeithia mũrĩega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũhe ihinda rĩrĩ ona nĩ kũngomania hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa mũthenya ũyũ. Rĩĩtwa rĩakwa ta ũguo mwaigua Reverend Isaac akiuga njĩtagwo Major Reverend Solomon Maina ndungataga na mbirarũ ndĩ kũrĩa Nanyuki na nĩ nyenda Mwathani Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ Jesũ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na hikanĩtio ndĩ na mũtumia na ciana igĩrĩ na nĩ tũgocaga Jesũ nĩ ũndũ wa wendo wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũcokeria mũtungatĩri ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũka Reverend Gibson na no ndathi ngĩcokagĩria ona Reverend Isaac hamwe na lay leaders ngatho nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Thengiũ mũno na inyuĩ nĩ ũndũ wa gũka kanitha mũtangĩũkire tũtingiuga gwĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ no kĩhingirwo no nĩ ũndũ wa gũka kwanyu nĩkĩo tũroga kwĩna gĩthomo kĩngĩ tũkũrũthĩra service ya Gĩkũyũ. Mwathani aromũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa hinya wa kũhera, the power of repentance. Nĩ kũhera nĩ kũritũ na nĩ tũremagwo mũno nĩ kũhera nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩitĩi mũno na nĩkĩo mũndũ nĩ arĩ kamwĩtĩo gake na kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa kũhera ũkoragwo wĩ mũritũ mũno he mũndũ tondũ mwĩtĩo ũcio nĩguo ũgiragia mũndũ ahere
na mwĩtĩo ũcio nĩguo ũgatũma tũthiĩ kwa ngoma nĩ ũndũ wa mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ ũguo ndauga nĩ mwĩtĩi. Na nĩkĩo wonaga ona mũndũ mũngĩhĩtania na mũndũ, ndanakorwo kũndũ andũ mahĩtanĩtie nĩ kũithie mũtungatĩri mĩaka mĩingĩ, we harĩ niĩ mĩaka ĩrĩa ngoretwo no mĩingĩ, na ndanakora kũndũ kwĩna differences kana kũndũ andũ mataraiguithania, no kona mũndũ ũngĩ ũmwe nĩwe wĩna mahĩtia, no kamwĩra ndũgĩtĩkĩre gũkĩhera, no akarega. Nĩ mwĩtĩo wa mwĩrĩ. Mũndũ mwainire rwĩmbo tiga mwĩtĩo wa mwĩrĩ no gatũhũ, mwĩtĩo wa mwĩrĩ no gatũhũ, ona ngĩgĩa kumbe nĩ mũĩ ona mwĩ haiya no Tĩri tĩri ona ũngĩgĩa mbeca, mwĩrĩ no tĩri ona wa mũthenya wothe no tĩri ona Yesu nĩ wa gũtũra no muoyo wa Jesu nĩ wa gũtũra. Amina. Gwĩci nĩ rwĩmbo rwa tene mũno rwa mĩaka mĩingĩ, andũ anini mo no makorwo matarũĩ, no nĩ rwa gatene, no nĩ rwega. Ti mwĩtĩo wa mwĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtĩi ta mwĩrĩ. Nĩ nderoragĩra rĩmwe ka episode kanyamũ gatũmĩtwo, nyamũ ici iretũmwo WhatsApp, Facebook, Google, ũkona process ya mwĩrĩ, mũndũ akua ũgathiaga ũkĩbuthaga, kĩrĩagwo nĩ igunyũ, process nginya ũrĩa ũtuĩkaga tĩri. Ũngĩrorera wĩrorere tu ũguo rĩ, kweli no wende Mwathani. It's just that useless. Na nĩkĩo mũndũ athikagwo na kũu rĩ, nĩgetha atige kuonwo nĩ andũ, tutige kuona ũrĩa ũrabutha, twagũthikana kũu rĩ, kana no ngathikwo na kũu rĩ, andũ matige kuonana. Now, nĩkĩĩ kĩratũma njarie ũhoro wa maũndũ maya? Tondũ kũhera nĩ to turn toward Christ, kana nĩ kũgarũrũka ũrorete Kristo. Na ũhoro wa kũhera umanaga na ngoro thĩiniĩ. Ũtangiuma ngoro thĩiniĩ ndũngĩhutia Mwathani. Andũ aingĩ mahota kũũria atĩrĩrĩ, tũkĩheraga nĩ njũĩ nĩ mũheraga o mũthenya, ona ũmũthĩ no mũherire, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kũhera kũu ũherire rĩ, nĩ gũkinyĩrire Mwathani? Tondũ kũhera kũrĩa kwĩna bata nĩ kũhera kũrĩa gũkinyagĩra Jehova. Na gũkinyagĩra Jehova nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ itua ũkoragwo tuĩte na ngoro yaku, no kona maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kũhera, no kamatwara kwĩ Mwathani, ũgetia mũhera kwĩ Ngai. Nake Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na mũthingu, agakuohera. Na ũndũ ũcio wa gũtua itua, hau nĩho ũhoro ũkirĩire, ũgaikara thĩ, ũkona nĩ njagĩrĩirwo, ndĩna mahĩtia, kana he handũ hatarathiĩ wega, tondũ to mũhaka ohere mehia maku. Mehia nĩ maheragwo ma bamĩrĩ, no mehere mehia ma mũthuri waku, no here mehia ma ciana ciaku, nĩgetha itige kũnyamario nĩ maũndũ ma thĩ. Nĩ tũheraga nginya mehia ma bũrũri. Rĩrĩa bũrũri witũ wanagĩa na riũa, rĩrĩa tũrarĩ na ngigĩ rĩrĩ thĩna mũno igatũgia ikarĩa mĩgũnda itũ, andũ nĩ marakinyĩte handũ na makahera. Na nĩ tũraherire maũndũ maingĩ mũno na ihinda rĩrĩ tũrarĩ na ithurano, nĩgetha bũrũri witũ ndũkae kũgĩa na ngũĩ rĩngĩ na mbara. Nĩ tondũ ndũraga na ũhoro wa mbara, nĩ thiaga Somali, kũndũ kũrĩa kwĩ mbara mũno, nĩ njũĩ mbara, hathara ya mbara. Na njĩraga andũ, ona angĩkorwo nĩ neighbor mwĩ nake, hona nĩ mũndũ wa mbara, mweherere, tondũ mbara ĩ hathara. Tiga kwenda mbara atĩ mũpambanage na mũndũ, cio nĩ ũrimũ.
eherera mbara tondu mbara ĩ hathara mutindage mugitwarana mundu igoti-inĩ wĩra waku ũrũgame wambĩrĩrie kũrwara mĩrimũ mweherere ona kũrĩ indo mũgĩkorwo mũgĩtunya no mũhe kwehererie mathĩna nĩ ndirikanaga rĩmwe mũthuri ũmwe matunyanaga indo kwarĩ ciĩmwe ndarĩ magatunyana indo wewe na mũgũnda gũkũ kwĩna buying center ya macani magatindĩkana mũno magatindĩkana na rĩu kũrĩa gũtuagwo macani amena buying center nĩ ingĩ nake ũyũ eiki na nĩ mang'ang'anaire ihinda inene mũno koguo nĩ rĩrĩa ndatũmirwo ũguo nĩ bishop mbarĩ cio ngĩkora no kũng'ang'ana marang'ang'ana na koguo mũthenya wa mbere nĩ ndahunjĩirie andũ ũhoro wa kũrekanĩra na kuohanĩra na maũndũ ta macio ngwĩciria sermon yakwa ĩgĩkĩhutia mũthenya ũyũ ngĩndonire mũthenya wa Wednesday wa wabici ngĩona mũthuri ũkĩte na mabairũ maingĩ we na nĩ ũĩ rĩmwe ũngĩona thuri na nĩ mũndũ ũroneka nĩ mũndũ we ũguo na gathuti na mabairũ anyitĩte mabairũ maingĩ ũguo okĩte oka akĩngora wabici rĩu na nĩ arathithina ngĩgĩciria ũyũ nĩ professor wa itũra arenda rĩu gũka gũgĩ-challenge na no wega ũikare thĩ Ebenezer ũgĩkĩona mũndũ okĩte na mabairũ rĩu no mwaka ũkĩharĩrie tondũ ndũramenya kana arenda gũka gũkũria ciũria rĩu na nĩ mabairũ nĩ mabairũ mena maratathi maingĩ rĩu ngĩgĩikara thĩ ngĩeterere akĩnjĩra mũtungatĩri ngwendaga gũkuona nĩ tondũ mũthenya wa Sunday ũrokire kũhunjia na niĩ ngĩmũria wa mbere tamba ũnjĩre wĩtagwo atĩa rĩu nĩgetha twambĩrĩrie hau na nĩ twambĩrĩirie karũgano agĩkĩnjĩra ũrĩa ndĩrahunjagia nake na akĩnjĩra nĩ andũ a gũkũ makũhete ũhoro na ndĩninĩte ona wiki igĩrĩ rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikũĩ na niĩ nĩ kũhunjia ndĩrahunjagia agĩkorwo ũhoro wa Mwathani nĩ ũragĩkũhutirie niĩ ndirĩ na ũru agĩkĩnjĩra ngũkaga wone bairũ ici macira marĩa ngoretwo namo na andũ aya ũrĩa mangiĩte ngĩkĩmwĩra nĩ wega ngĩkĩmwĩra mĩaka ĩno yothe mũtũrĩte na macira-rĩ kĩo tangĩmarekera ũgĩe na thayũ tondũ ndĩrona we wĩ mũkũrũ nĩgetha ũgĩe na thayũ wa ngoro nĩ twaririe we kahinda akĩhutio nĩ Mwathani Jesũ tondũ njugaga nĩ kũhutia hutirio ũcio ti mũndũ ũngĩatindĩkire oro ũguo nĩ kũhutia hutirio agĩkĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ndamarekera ngĩmwĩra akorwo nĩ wamarekera na nĩ ngwaria na acio angĩ tondũ andũ ndĩramenya angweterera nĩ ndakĩmamenyire na amwe marĩ athuri akwa kanitha ngĩmeta ngĩmera mũthuri ũyũ nĩ aramũrekerire ona inyuĩ mũmũrekere mũnine cira ũyũ tondũ ona mũkĩrĩ amwe mwĩ bamĩrĩ imwe makĩnjĩra ithuĩ ona tũngĩamũrekerire tene na tũngĩatigania na cira ũyũ tene mũno tondũ tũtiwendaga na cira ũcio nĩ wamũtindĩkĩte akendia mĩgũnda akendia ngari ciake nene tũrĩte na nĩ ũngĩrora harĩa matindĩka nĩ handũ hanini mũno nĩ handũ no tangĩhanda mbembe ũrĩa mũthenya ũmwe yani nĩ handũ na harora ũguo karigwo biũ marorania kĩ nĩ handũ na hatangĩgũteithia na hatũmĩte endie mũgũnda akendia ngari na akagĩa na mĩrimũ na maũndũ makamũritũhĩra ngenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha ndinie rũgano rũu nĩ amarekerire no ona amarekera na cira nĩ wathirire tondũ ona makiri nĩ maninire macira macio makĩo gũtirĩ mũndũ wahotana makĩnina cira no kahinda kanini nĩ ũndũ wa cira ũcio nĩ wamũrĩte mũno rĩmwe handũ mburoti-inĩ ngĩigua nĩ agwa na nĩ agĩtwo agĩkua rĩu ũndũ ũcio nĩ wanjĩkirie kĩeha ngoro mũno nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ndikanona tũndũ tũtũ tuonaga tũnyitagĩra tũrenda gwĩka maũndũ yani ũrona you see I know that things are painful ũkanyita maũndũ na ngoro yaku na kĩ indo cia gũkũ thĩ niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũthikĩtwo na mbeca na kwanja tũngĩmenya nĩ ũrathikirwo nacio tũcigĩraga hau ta nĩ tũngĩmenya ũrathikirwo nacio we hau itingĩrara gũtirĩ ũthikagwo nacio nderagwo nĩ mũndũ ũngĩ iratũ thukũ ici ũtwaraga iratũ njega kũrĩa mocarĩ na andũ a mocarĩ nĩ moĩ
tondũ nĩ moĩ mũtingĩhingũra ithandũkũ rĩu magaciruta. Koguo ũgĩciria atĩ ũrathikire mũndũ na iratũ, mũtirĩ kĩndũ kĩtakiuma kwa iratũ magathiĩ kwendia. You see, tondũ iratũ ici ingĩthiĩ tĩri-inĩ atĩa hau, ona harĩ ũngĩ ũranjĩria marutaga nginya mĩbuto, koguo we ũgĩciria mũndũ ndarĩ kĩndũ. You see, nĩ tondũ mararigwo indo ici ingĩthikwo atĩa. No, what am I trying to say? Na indo cia gũkũ thĩ nĩ indo ngĩrora ũngĩciĩnyitĩrĩra, ũngĩkorwo nĩcio nyitĩrĩire ũguo we, ikwagithagia toro, ũtũraga na macira, ũtũraga na maũndũ, ũtũraga ũhinyĩrĩrĩkĩire, ũtũraga ũthũkĩte ũtukĩte, ũtũraga ũmenanĩte na andũ. I'm telling you, tũgĩe na ũhoro wa kũhera. Ndatũmirwo nĩ mũbishopu kũrĩa Uganda hĩndĩ ĩmwe, na kwarĩ na ũmisheni, na mission ĩyo yarĩ ya tungatĩri na atumia ao na athuri ao na athuri amwe arĩa me gatũ thĩinĩ wa kanitha. Na niĩ ndatũmĩtwo tu kwarĩ na athũngũ kũrĩa gwitũ arĩa tũkoragwo na Exeter na Gulf. Koguo niĩ ndatũmĩtwo ndĩ ta link wa kũmanyitithania na andũ acio a Africa, andũ a Heirũ, agĩkorwo he kaũndũ matarahota ku understand nĩ ũndũ wa culture, nĩ ũndũ wa mĩikaranĩrie. No ngĩgĩa na kahinda ga kũhunjia, ngĩheo mũthenya ũmwe njarĩrie andũ thĩinĩ wa session icio. Niĩ ngĩ session yakwa ngĩaria ũhoro wa kũrekanĩra, na rĩrĩa ndaragia ũhoro wa kũrekanĩra ngĩrĩkia, tũkĩrĩkia, tondũ ngĩrĩkia kũhunjia, mũtumia wa bishopu nĩ arĩrire mũno na andũ aingĩ makĩambĩrĩria kũrĩra, tondũ nyonaga tarĩ Ngai hihi thimu ĩyo hihi akĩendaga andũ maigue mũthenya ũcio. Na rĩrĩa ndatuire andũ kũũria andũ arĩa mekwenda kũrekanĩra na andũ arĩa angĩ, arĩ ũmwe wa arĩa maugire we nĩ ekwenda kũrekera, I think nĩ brothers ciake matũrĩte mahĩtanĩtie mũno for a very long time. Rĩu na bishop ugaga ndahotaga gũthiĩ kuo, tondũ rĩu ũrathiĩ kũrĩ kuo ũgakora mũtumia ndaramarĩria, rĩu ũndũ ũcio nĩ wamũritũhagĩra mũno. Na koguo rĩrĩa twaririo na bishop ambire kwĩra archdeacons make mambe mathiĩ kuo kwanja, mamere mũtumia nĩ amohera, ambe magathondeke kwanja atarĩ arakinya kuo. Na kwarĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũrekanĩra na andũ kuohanĩra na andũ kũhera na andũ kũhona ngoro. Rekei ndĩmwĩre kwĩ hinya ũkaga rĩrĩa andũ mahera, hinya wa Ngai ũkaga andũ mahota kũhera. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũhera na kũheranĩra. Mũtumia ũmwe thĩinĩ arĩ thibitarĩ, one of our hospitals thĩinĩ wa Nairobi, na nĩ arwarĩte ihinda inene mũno, na athiaga o akĩrwaraga o akĩrwaraga o akĩrwaraga nginya agĩkinya handũ rĩu onake akĩona rĩu ndakũhona. Na rĩmwe nĩ erire ndagĩtarĩ, niĩ ndĩ kaũndũ kamwe ngwenda, tondũ ndĩrona tarĩ gũthiĩ ndĩrathiĩte, nĩ ngwenda ũnjĩtĩre my sons, ariũ ake, nĩgetha magethe mũriũ ũmwe wake mataiguithanĩtie for a very long time, na nĩ orĩte na agathiĩ. Na rĩrĩa metirwo nĩ ndagĩtarĩ kĩhũrĩrwo thimũ, magĩtwo magĩikara thĩ. Wona metwo akĩmera mũthiĩ mũnjethere mũrũ ũcio wakwa, no nĩ moĩ, nĩ maiguaga Mombatha, magĩthiĩ makĩmwetha na mamwetha agĩthaithwo mũno nĩgetha oke kwĩ nyina, tondũ matiguithanagia. Nĩ athaithirwo mũno, agĩkĩrorwo na gũka rĩ, mami nĩ egũkua, tondũ ũrĩa hana rĩ tũtirona ta egũikara na nĩ egũkua. Na rĩu rĩ, ona gũka rĩ nĩ ũgagĩũka kũmũthika kaba ũkĩmuone rĩu e muoyo. Koguo nĩ agĩũkire okorwo na nyina, ndũĩ kĩwendo kĩa mwana na nyina. Nĩ arĩrire mũno kwanja amuona thibitarĩ. Rĩu mũndũ akoragwo akĩyũmia na kũu, no moka monana maũndũ magĩcenjia na makĩrĩranĩra mũno, makĩhĩmbanĩria mũno, nyina akĩmũrekera, nakĩo kĩmwana gĩkĩmũrekera, na makĩgĩa na maũndũ maingĩ mũno ma kwĩrira, makĩrira.
rĩu wona mwanake ũcio athiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ kiumia gĩgĩthira mũtumia akĩambĩrĩria kũhona akĩnina mweri akĩheo rũtha mũhono ndakuire nĩ kũhona ahonire wata gũkora mũndũ haha taraigua wega nĩ maũndũ marĩa ũtitikanĩtie niĩ ndĩrauga we ndĩrauga haha no tiwe ndĩrorota ndĩrauga haha ũgatitikania maũndũ ũkamatitikania ũgakua mũciĩ waku ciana ciaku mũthuri waku andũ anyu kamatitikania mĩgũnda niĩ njũragia andũ mĩgũnda ũtitike mĩgũnda na mũndũ athikagwo kaburi hau na tũkahanda mũkorobia hau na thumu waku tũrĩage ngorobia hau kĩmũri gĩthiĩte na hau kwanja hau ũrabuthagĩra tũkarĩaga ngorobia igũrũ tiga kũndora ũru nĩguo kũrĩ ndũona andũ mathikagwo hakuhĩ na mĩkorobia ĩgakinyagia mĩri hau tũrĩage kĩ ngorobia mĩgũnda kinyĩra ũkanyita indo manyũmba ta maya manyũmba ũrona mũndũ athikĩtwo nyũmba ici ũkaga muoyo ũkaga thayũ ũgatigagĩra ciana irumi itũragĩrwo afektaga atĩ mũtikanendie niĩ kwanja ingĩigua mũndũ akiuga mũtikanendie kawe na nĩ kũgũra we wagũrĩte ũcoke ũmere matikanendie we warĩkia na kĩrĩa warĩkia ndũmere atĩrĩrĩ andũ akwa indo ici thũkũmĩte na thĩna koguo nĩkĩo handũ ha kwendia rĩ cihũthĩrei mangĩkenda kwendia rĩ shauri yao we no gũkarĩo nĩ thĩna nonga wĩ gũkũ Bwana asifiwe sana tũtitige gũkua indo tarĩ citũ rĩu niĩ ndĩna mwako nĩgwaka ndĩraka handũ ndĩrutanĩria mũno mangĩkaigua mekwenda kwendia matiendie tio megũikara nja niĩ ndĩkuo I'm not bothered I have done my work tukakuania maũndũ magatũma we go to hell tũgathiĩ hell nĩ indo cia gũkũ thĩ hinya wa kũhera kĩrĩkanĩro kĩratwĩra Jesu Kristo akĩrwo ũhoro wa andũ mũndũ ũgwĩtwo Pilato atukanirie thakame yao na thakame ya magongona indo iria ciarutagwo igongona agacoka akoria andũ acio mũgwĩcia nĩo marĩ oru makamera mũtangĩrira unless you repent you will not see the kingdom of heaven you all perish mũngĩaga kwĩrira nĩ kũhorera mũkorera onake akamahe ngerekano gekamwĩra akamaririkania ti ngerekano akamaririkania mũthiringo wa Siloamu wagwĩrĩire andũ 18 na magĩkua akamũria mweci andũ acio othe marĩ na mahĩtia tondũ twĩciragia rĩrĩa andũ magĩa na mathĩna nĩ tondũ Ngai nĩ aramaherithia no wata kũgĩa nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ no na Ngai amendete mũno kana maũndũ mangĩ mahanĩkĩkaga kũgĩe na wũira ũrĩa Ngai arutaga wĩra na agacoka akamahe ngerekano ya mũndũ warĩ na mũtĩ wa mũkũyũ fig tree na mũndũ ũcio athiaga hau akaũkora mĩaka 3 na ndũrĩ matunda akiuga temwo no nake mũndũ ũrarora mũgũnda ũcio akĩmwĩra aca reke nyambe ndĩũhe bataraitha ndĩwĩkĩre thumu nyone kana hihi nĩ ũkumia kĩndũ ũngĩkĩaga gũkiumia kĩndũ rĩ no gĩtemwo twahota gũkorwo amwe aitũ twĩ haha tũhana mũkũyũ ũcio nĩ kahinda tũhetwo nĩ Mwathani nĩ kahinda tũhetwo nĩ Mwathani na kahinda gaka atũhete kahinda ga kwĩrira no gĩkĩaga kwĩrira rĩ well Mwathani nĩ agũgĩkuoya then ũgĩthiĩ ũgĩtũranie na ngoma tondũ ũcio nĩ cira waku wĩtwĩrĩire kwĩ maũndũ maigana ũna ngwendaga twĩcirie ũhoro wamo rĩrĩa twatuĩka kũhera
nĩ gũtũmaga tũkona muoyo wa tene na tene, tondũ ũtangĩhera ndũngĩona muoyo wa tene na tene. Kũhera nĩ gũtũmaga tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo deliverance. We are delivered. Kũhera gũtũmaga tũgĩe na deliverance. Deliverance nĩ andũ arĩa makũragwo kumana kwĩ maũndũ ma mathĩna. Ona family nĩ ikoragwo na mathĩna, mĩrimũ, maũndũ. Gwĩ kũndũ iguaga andũ makuaga, kũndũ family njũĩ nderagwo gũtirĩ mũthuri ũkinyagia mĩaka 55 akinya hau no gũkua akuaga. Kwahota gũkorwo kwarĩ na iũndũ ciarĩtio na kũu. Andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ ngũmeraga mũndũ athiaga generation 4, generation njiarwa 4 na njiarwa ĩkoragwo mĩaka 400. Koguo we wĩikarĩte thĩ hau ũmenye ũra control mĩaka 400, njiarwa 4. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩu ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe kuma rũciaro rwa 3 nginya rwa kaigana, rwa 4. Ngai akiuga ũguo nĩ kuga ona kĩrathimo, yani no njĩke ũndũ ciana ciakwa ikarathimwo nginya rũciaro rwa 4. Nderoragĩra andũ ngacokia meciria na hau thutha rĩrĩa twathuraga mũndũ ũyũ ta Uhuru wa Kenyatta. Ti mũndũ ũngĩendekire. Nĩ njũĩ na tũmaũndũ tũigana ũna andũ matangĩendire, no twamũthurire tondũ ti ithuĩ nĩ kĩrathimo na kũu. Ona mũngĩgakora rũciaro rũngĩ ona mũngiuga no rũgathurwo, tondũ rũciaro nĩ irathimo. Tondũ he irathimo ciũkaga. Mũndũ ũmwe nĩrĩga gwĩka study, Kinyambe ndigana wa study, he family kũrĩa Gĩthumo ndaheagwo nĩ mũndũ, ngerwo family ĩmwe rĩa mũthũngũ okaga arehaga kanitha. Family ĩyo, yani that village, tondũ yarĩ family no ĩgakorwo nĩ gĩcagi, makĩrega mũthũngũ ũcio biũ. Koguo mũthũngũ nake andũ angĩ me gĩcagi kĩngĩ makiuga athiĩ kuo, na nĩ amahunjĩirie. Rĩu mũndũ ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũu wonaga gĩcagi kĩmũrĩa, warora mwena ũmwe ũkona wĩiyũire manyũmba ma mahiga mathaka mũno, warora mwena ũngĩ ũkona wĩiyũire tũnyũmba twa nyeki. Rĩu we nĩguo aheagwo ng'ano ũrĩa gwathire afterwards. Na ona ũmũthĩ ũngĩrora niĩ kanitha kũu itũ kũrĩa nyumĩte, tondũ nyumĩte na gũkũ Kangema, kũrĩa gwitũ nĩ Kĩruru na gũkũ Rũgongo, kanitha witũ wĩna mĩaka 100, na makanitha maingĩ mena kũu nĩ makinyĩtie mĩaka 100. Na ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩ andũ arĩa metĩkĩrire mũthũngũ agĩũka kũrehe ndũmĩrĩri, family icio nginya ũmũthĩ they are very strong. Nĩ family ina hinya mũno, tondũ nĩ ndathime, he irathimo cikuĩtwo kuma ũrĩa mekire. Wahota gũkorwo mwaka ũyũ nĩwe warĩ wa mbere arĩa makaga mwaka ũyũ, na nĩ warutire wĩra mũnene mũno. Njiarwa 4 igũtũra cionaga irathimo cia wĩra ũrĩa warutire, no rũciaro rwa 4 rwakinya merutĩre wĩra wao. Bwana asifiwe sana. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, deliverance nĩ yũkaga. Ngwenda kwĩra ũhoro wa deliverance, gũkũragwo, tondũ nĩ tũkũragwo maũndũ ma njiarwa citũ. Koguo rĩrĩa twahera tũgakĩhera nginya maũndũ mekirwo nĩ aguka na kũu. Wahota gũkorwo gukagu arĩ mũkora oragaga andũ, rĩu kwanyu gũtũraga kũraganagwo, na ndũmenyaga nĩ kĩĩ gĩthiaga na mbere. Andũ matũraga meitaga nĩ irumi na maũndũ mangĩ. Wahera ũkona Ngai agatinia ũndũ ũcio na akambĩrĩria ũndũ ũngĩ mwerũ. Rĩmwe nĩ tũgĩaga na kũhonio, physical healing, nĩ ũndũ wa kũhera. Kwĩ mĩrimũ yũkaga, kwĩ moritũ mokaga, tũrabatara ũhonio wa Mwathani. Nake Ngai ona rĩmwe no akũre family yaku mathĩna-inĩ na moritũ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhera. Na kũhera nĩ gũgũcenjagia we, nĩ ũgũcenjia. Kũhera nĩ kũhingũraga mĩrango ĩhingĩtwo ĩmwe na nĩ Shaitani. Wona wahera nake Ngai akahingũra. Ahingũraga nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũkũhota gũconnect, wahoya nĩ ũkũhota gũtwarana na Ngai, nĩ ekũigua.
mahoya maitũ maingĩ matikĩraga haha ciringi-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩ namo, no twahera tukagĩa na hinya wa kũhingũra itu, nake Ngai arĩ kũrĩa arĩ kũrĩa matu-inĩ kana kũrĩa gĩkorwo arĩ akaigua mahoya maitũ, nacio irathimo ikahingũka. Kũhora nĩ gũtũmaga tũgĩe na thayũ wa ngoro, na maũndũ maingĩ andũ maiguaga me guilty makeherio, thamiri ikaiguaga ti njega, makeherio kagĩa na thayũ. Ngauga rekei tũhere, rekei twende Mwathani, rekei tũmwĩhoke. Kũhera kwĩna bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, to kũinamaga na kũũria ũthiũ na kuga Mwathani ndahera, no ndũĩ na nĩkĩ ũrahera. Nĩ wega ũgaikaraga thĩ ũgetuĩria, ũkaga Mwathani, Mwathani ingĩrora ngoro yakwa nĩ njũĩ ndĩna mehia, ĩtĩkĩra kũnjiguĩra tha. Nake Ngai ũcio agakuohera agakũrekera. Kwehera kũrĩa kũnene nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani Jesũ aingĩre thĩinĩ wa ngoro yaku, nawe we ũmũmenyete ũgaikara ũkĩheraga o mũthenya o mũthenya, ũgaikara ũkĩmĩkaga sure ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ iratwarana, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ thaa kana mahinda marĩa Mwathani angĩũka kana marĩa angiuma thĩ ĩno. Gĩthomo gĩa kĩrĩa gĩa nyuma nakĩo haha nĩ ngũmeririkanagia kũrĩa Makueni. Nĩ mũririkanaga nĩ herĩga kũgĩa na kaũndũ, andũ arĩa merega gũkuo nĩ rũĩ akwaya me mbathi-inĩ. Ndamerorire handũ makĩina, ngĩmerorera hĩndĩ ĩyo ndarĩ Somali, ndonaga ngĩmerorera makĩina mambire kũgoca gũthiũrũrũka na marĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno, no gũtirĩ mũndũ ũrona maitho ma mwĩrĩ mationaga harĩa gĩkuũ kĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrona gĩkuũ kĩ hau mbere. I wish nĩ gĩkoragwo gĩcoretwo kana nĩ kĩronania na maitho. Gũtirĩ mũndũ wonaga. Makaina nĩ ta Ngai amahete, nyonaga ta Ngai amaheire ihinda rĩa kwĩrira tu. Tondũ magĩire na kahinda wega kũinĩra hau ũguo, ndikana makĩhoire, ndiũĩ. No gũtirĩ mũndũ wonaga hau mbere makinya kana mita about 10 meters from where they were or 20 hau. Ta kuma haha gũthiĩ harĩa kĩhingo-inĩ harĩa. Hau nĩho gĩkuũ kĩrĩ. Gũtirĩ ũngĩonire ũguo. Ona rĩu haha nĩ njũĩ gũtirĩ ũrona. Kuna mũndũ anaona hapa. But let me tell you, ihinda nĩ rĩgũkinya. Rekei tũgĩrĩre na tũmenye Mwathani. Nĩngwenda ũgĩe na kahinda ga gwĩtwara mbere ya Ngai. Akwĩra Mwathani ndekera mehia marĩa ngĩkohĩtĩtie makwa, ma ciana ciaku ũhere, ma mũthuri waku, mũtumia, your family, wĩigue tu nĩ ũkwenda. You want a clear line na Ngai, a clear line. Mbere ya Ngai, wĩre Mwathani akũrekere, tondũ Ngai etha nĩ egũkũiguĩra tha. Ukarege uke umothe umwĩtĩkie tondũ arĩ ha Jesũ mwene nake kuga tũgakena mũno mũno twagirio gũcoka kwarana tũtũre nake Jesũ mwene tene ona tene. Wahota gũkorwo wĩ haha na no wende kuigua wende kuga Mwathani Jesũ nĩ ngũgwĩtĩkĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndĩ mwĩhia, nĩ ngwenda woe mehia makwa, tondũ gũtirĩ kĩndũ ihera inene ta rĩu rĩa kũnengera Mwathani Jesũ mũtũrĩre waku. Korwo no wende kũhonokio nĩ Mwathani Jesũ, ũhoro ũhonoku,
kana nĩ wahonokete ũkĩgwa gĩcoka na thutha, no we guoko gwaku na igũrũ tũkũoya mwana waku. Korwo nĩ kwenda gwĩtĩkĩra Mwathani Jesu ta mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yaku, lift up your hand, we pray together with you. Angĩkorwo wĩ hau nĩ waigua maũndũ macio ndĩraria, he handũ ũrahutio, onawe rũgama na igũrũ nĩgetha tũhoe. Maũndũ ũraigua nĩ maritũ, ndũramenya gwĩka atĩa, no Ngai ena hinya wa gũthondeka njĩra. Rũgama hau ũrĩ tũhoe. Just stand where you are. Just stand where you are, we can pray. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo, gũtirĩ ũndũ Mwathani ũkũremaga. Aya Mwathani marũgamĩte makoya moko mao na igũrũ. Mwathani maririkane kwĩ maũndũ maritũ na maũndũ makorwo mahera Mwathani, tũkĩra kwĩgua mũkaya na ihera rĩao Mwathani. You clear all the ways where the enemy have taken control. Mwathani Jesu, ĩtĩkĩra kuoya mũtũrĩre wao, kũmathondekera njĩra kũrĩa Mwathani Shaitani athũkangĩtie. Na ndahoya Mwathani, ũrĩa maratua na gĩtũmi kĩu gĩatũma marũgame Mwathani, ũroĩtĩkĩra kũmaringĩra ciama. Igua mũkayo wao, ĩtĩkĩra kũhera kwao, na kuma ũmũthĩ magĩe na mũtũrĩre ũngĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Thank you nĩ tondũ wa kiugo kĩega nĩ wega kũhoya ya ũhorekeri na kwohanĩra nĩgetha tũhote gũtũra ũtũro mwega. Karatathi namba 107 tũthiĩ na mbere na igongona rĩa gĩathĩ kĩa Mwathani gĩa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ. Karatathi namba 107. Tathikĩrĩria icigo cia ũmĩrĩru na cia kũhoreria iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene akuge mũtharaba wake wa kwambĩrwo hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa rĩ, nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mũriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ, na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesu Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia macio maitũ twĩnyihĩtie mũno tũrĩ ngwatanĩro. Ngai mwene hinya wothe no tumire igũrũ ciothe watungĩrĩra mũhianĩre waku wana iria tũthũkangĩte Ngai mwene hinya wothe, o we ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu mothe o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie. Aromwĩkĩra hinya na amũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa tha. Amen. Nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu nĩ twoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩna ũma tũtegũthangania, tũtegũcoka ithuĩ tiga o kiugo gĩaku, nĩtũgũtĩna tũkomĩra ũthiku waku, tũhoya ũtũhonie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame mũrugo Jesu Kristo. Rekei tũrũgame tũrĩ ngwatanĩro tũikare ũtũrũngie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ, Kristo e hamwe na ithuĩ, Roho Mũtheru e haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ, tũrĩ andũ ake. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩtũcokerie Mwathani Ngai witũ ngatho. Nĩ kwagĩrĩra na nĩ gĩkeno gũcokeria Ngai ngatho na gũkũgoca we ithe witũ wĩ hinya mũno,
Ngai mutura muoyo we utugirite iguru ria othe mubi mugai muhonokia na muheani kuma kwi mundu wari mururi ugithondekera andu aku andu matuitwo ngombo ukimonera mutongoria ruri rwagite ukiruthirira muthamaki kirindi kiari kiremi ugitumira nabii na riu matuko-ini maya makurigiriria ni ututumire muruguo uria utarie tawe kuna arehe uthamaki waku aguranirie wendo waku agikua akiriuka na riu ni guthamaka thamaka agithondekagira andu aku magire wega na undu wake ni ututiririe roho waku mutheru agatuiyuririra na utheri na muoyo ithuothe ni undu ucio ithu hamwe na araika aria anene na ikundi giothe kia iguru tukugoca na tukumia ritwa riaku riegama tugikugocaga hingo ciothe tukiugaga mutheru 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 mwathani Ngai mwene wa ita iguru na thi ni kuyurite wega waku urogoca we mwathani we iguru muno amen. Tuheo korasi nini nigetha twiharie ni tondu wa giathi. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, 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 wambarario wina hinya Ngai wa ngai ciothe, wina hinya Ngai wa ngai ciothe, wina hinya. Thiini wa mabuku maitu ma nyimbo rwimbo namba karatathi namba 403 rwimbo namba 396 nigetha twiharirie ni tondu wa giathi tukiina rwimbo rugaga utuku uria anyitirwo utuku uria anyitagwo niguo athinio ni thu ciake utuku ucio kunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai mwathani wa thĩ na wa igũrũ Quiero, adoremos.
wa Ngai gikombe giki nikio wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanagie mwĩkage ũguo nginya ngoka. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa aheanirwo nĩ ũndũ waku ũroikagia ngoro yaku na moyo waku mwĩrĩ thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku naguo nĩguo kuona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno ĩkũririkanagia atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Ngoigua mũgambo wa Jesũ Mwathani nĩekũnjĩta rĩwe atherie ngoro nĩngũka Jesũ njũke harĩwe theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku ngũka ndĩ mũmocu hinya waku woe ngũka ndĩ mwaganu mũno ũngirie kwagana nĩngũka Jesũ njũke harĩwe theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku nĩtũgwĩtwo nĩ Jesũ atũhonokie atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ nĩngũka Jesũ njũke Tũrũgame harĩwe na igũrũ theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. karatathi namba 116 tũhoi ihoya rĩu thutha wa gĩathĩ tũrĩ ngwatanĩro tuge Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku amũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku tũtũme rĩu na ũrathi name tũgagũturĩrie na tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ namo tũrore mũtharaba wa Kristo nĩgetha tũtware mathĩna maitũ mothe kuo mathĩna maitũ mothe moritũ maitũ mothe mawĩra mothe ma caitani nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane iheo rwĩmbo nĩgetha tũheane mĩhothi itũ Isiraeli we nĩwe Ngai ũrĩa ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩ
kionda iteka gukumia na gukugoca Ngai munene na mutugi wa Isiraeli Uri Ngai uri inya na nduhotagwo Ni undu wa guoko gwaku nie ninyonete wega Nikionda iteka gukumia na gukugoca Ini nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai nawe ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo nawe ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ Yoka kondere otheri Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ Rĩrĩa wamaurĩire mĩgate ta mbura Ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama We nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ Rĩrĩa wamaurĩire mĩgate ta mbura Ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama We nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu Nĩkĩo nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai nawe ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo tondũ tuĩkanagĩria nduma-inĩ Yoka kũndere ũtheri Nĩtũkũgatha mũno mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda na nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũreheire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai na nĩ ũtũririkĩtie na njĩra nene Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo ici twarehe mbere yaku Mwathani ciumanĩte na mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya Ngai witũ twaciambararia kũrĩ we ũciĩtĩkĩre ũcitherie nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa ũrĩgociragia rĩĩtwa rĩaku thiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ Mwathani tuonage kĩndũ tũngĩũka nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku icio ci Mwathani gĩthiĩ gũtungata wĩra waku ũkĩrutage wĩra ũrĩa ũrĩgociragia rĩĩtwa rĩaku ũgĩe na kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe tũrutaga tũkenage nĩ tondũ iria Mwathani twatigwo nacio tũgĩhũthĩra igatuĩka gũteithio harĩ ithuĩ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ Mwathani witũ amen Tuthiĩ na mbere na mahoya Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte mbembe na mboco mũcere na waru kahũa na macani mawĩra manyu mathereme biacara cianyu ithereme Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu mbũri na ng'ondu cianyu ngũrwe ngũkũ ona iria ingĩ ciothe Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe athuri anyu na atumia anyu ciana cianyu cia airĩtu na cianake ariũ anyu nyũkwa na arĩa a nyũkwa a maitũguo na thoguo Ngai wa tha ningĩ aroiguĩra tha anyu othe arĩa makomete thibitarĩ-inĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ arĩa othe maracakaya nĩ gũtigwo nĩ endwa ao atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa na ciana ciothe iria ciũrĩirwo nĩ aciari nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe gĩa Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũũranie hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe amen ĩĩ mũgatungatĩre Mwathani kunyitanĩra kũrĩa tũrathi kuomboreza no cio ũmwe witũ tigĩtwo nĩ mũciari wake nĩ njũĩ Mwathani egũtũrathima mathaa-inĩ macio ma thaa kenda tũheo rwĩmbo rwa kuuma gũkinyũkia ho kahora jerekeire ho matu-inĩ na nĩ njũĩ niĩ ngahurũke na Mwathani nĩ wega ũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku monyotokia niĩ ndikahũta kana nyote kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo
ndikahotwo nĩ ũtenderu niĩ kana irĩmarũ ndoi-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia niĩ ndikahotwo kana nyote